bad word. Thank you, Becky Gadito. Namudo go toka ragwa murama kiuma. Hugo matiwate. Neto go toriye to toriye. Todo wale toriye Jesus. No udi tigu kuri taka dina wahuru mawe ha. Wahuru mawe Jesus. None branch ya Korea junction. Ede toko ragwa na mutu kateli. Kimari. De ule. Jesus no mule idiru katasia gai. Polisi yake. Ukundu mudu agaithanie, mugaithanie, riu nigetha tuge na uhoro wa kuga kiboka ngai mutereiro na jirana na muno muno guku mitambo-ini ino MTN TV. Tukwambia hau tugite uguo nigetha nitucoke tuge kiboka ngai hari tukata cia ngai. Maritwa makwa njitagwo Ibrahim Bogwa wa Kiari, ni njenda Kristo na ndi muhonoki. Ningumugeithia inyuothe murerorera TV ya MTN. Ithuĩ nĩ kanitha wa Kayo Rejection, kũu nĩguo tũtungataga Ngai aromũrathima. Amen, thank you mũno. Kanitha wa Kayo Rejection wa HGCC, tungataga Ngai. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ ndamũgeithia mũno harĩa hothe mũrĩ. Marĩtwa makwa nĩ Solomon Kimari, nĩ nyenda Jesu na nĩ niĩ hamwe na athuri a tũtungataga kanitha wa African Holy Ghost Christian Church Kayo Rejection. Thank you. Mwathani arogocwo. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Meshack Maina wa Njũru, na nĩ honokete rũcinĩ rwega, na ona niĩ ndungataga kanitha ũcio wa HGCC Kayore. Thank you. Rĩu ũthĩnjĩri wothe wĩ haha, na rĩu nĩ wona magĩũka, tũngĩgĩũka ona ithuĩ no mũgĩthure. Thank you. Nĩ tondũ wa mwĩrorĩri ũrĩa ũroya gũkũ mĩtambo-inĩ. Rĩu ũhoro nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ na tũheaga mũhunjia ihinda rĩega akaheana kiugo kĩa Ngai tũtamũikarĩrĩire. Rĩu ngathiĩ studio rĩngĩ, studio B, nĩgetha tũgakorwo tũrĩega mũno. Tũkũingĩra kabri kanini nĩgetha ngũtige haha hamwe na mũndũ ũrĩa ũkũmũthomera maandĩko, nĩgetha tũhe kiugo kĩa Ngai. Nawe ndũgĩtege gũtũ, nĩgetha wĩigue ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩndakũgeithia mũno harĩa hothe ũthĩ mwĩroreri wa MTN TV, na nĩndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O toguo ngugĩte, marĩtwa makwa nĩ Solomon Kimari, na nĩnyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ gũkũ ngĩkũrehera kiugo kĩa Ngai, na nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩngĩhota gũtũteithia nĩgetha tũgĩe na hinya na tũgĩe na ũmĩrĩru wa kũhota gũthiĩ rũgendo rũrĩa twĩnaruo, rwa gũthiĩ mũciĩ wa matu-inĩ, rĩu ningĩ na gũgĩtũra mũtũrĩre ũrĩa tũgũtũra gũkũ thĩ. Thengiũ mũno tondũ ũguo Ngai ekĩte. Nĩ tũkũgĩa na ihinda nĩgetha tũhoe na nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ mũrũ wa ithe witũ Iburahĩmu nĩ ekũgwetete rĩtwa rĩake. Rekei tũhoe. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, mũtheru wa Isiraeli, we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi na kũhonokania irĩ moko-inĩ maku, nĩ twakũgooca Ngai wa igũrũ, na nĩ twagũtĩa, twakwambararia na twakũnenehia nĩ ũndũ wĩ mwega Ngai, ũtugi waku nĩ wa tene na tene.
muthamaki mwera tuka mbere yaku na njira ya ukuhoya muhera maundu maria mothe ungituena namo matagirire turekere ngai wa matune ni twaguthaitha ona riu ningi ngai tuguthaitha witikire ngatho citu tondu wanarega ngatho cia andu aingi ngatho cia muoyo cia ugima wa mwiri muthamaki wa matune cia muthenya mweru na cia kirigirwo kia muoyo na uhonokio maundu mothe ngai tuike wega tuguku muthamaki nigetha twarie kiugo giaku ngai wa matune reke gituike uteithie na uguno hari uria wothe ugukiigua na nigetha muthamaki gituike gia gututeithia riu na matuku maria maroka hamwe na uguo jesu woigire haria eri kana atatu magomanite niho rikoragwo korwo hamwe na ithui nigetha ututeithie maundu mothe niwe twehokera riu na niwe tugini waku ngai roho na jesu kristo mukuri witu amen mwathani jesu arogocwo amen ihinda riri nituguka gukurehera kiugo kia ngai na kiugo kia ngai kiria tukurehe ni kiria kiugaga ati ngai ni aigite murango muhigure mbere yaku uria utari mundu kana kindu kingihota kuhinga mwathani jesu arogocwo amen ni undu ucio kiugo giki tutanathii guthoma tugukorwo tukimenya ati andu aria tukoragwo nao kuria kanithaini witu wa African Holy Ghost Christian Church Kayole ngimugeithagia muno ni muoyo ati iyo niyo ikoretwo i thimu itu ya mwaka uyu na ni undu ucio ni wega tugwatanire na andu aria othe maratuthikiriria kuria guothe mari nigetha mamenye ati ngai ni aigite murango muhingure mbere itu oro uria wothe kuhana ni undu ucio nikio giatuma ndaririe uguo ati nikio gikoretwo gi thimu itu ya mwaka uyu onakorwo maundu hi no moneke ta marituhite muno ni ati nie njui murango no muhingure mwathani arogocwo amen na hatiri na undu ungi tuguthomera ibuku ria kuguuririo ithatu tuthome muhari wa mugwanja wa kanana wa kenda na tugukinya muhari wa ikumi na tuguthomera ni Ibrahimu na ke muraika wa kanitha uria uri Philadelphia mwandikire atiriri uguo niguo oiga uria mutheru uria wa ma uria wina kihinguro kia Daudi uria ungihingura na gukaga wa gukahinga ninge akahinga na gukaga ungihingura atiriri nijue ciiko ciaku atiriri nijikirite murango muhingure mbere yaku utari ungihota kuuhinga nijui wina hinya nini ona niutuire umenyereire uge wakwa na nduigana gukana ritwa riakwa atiriri nigukuhe amwe athunagogi ya shaitani aria moigaga ni ayahudi na tio nikuhenania mahenanagia atiriri nigatuma moke mainamirire mbere ya maguru-ini maku na mamenye ati nie ni ngwendete tondu we ni utuire umenyereire uge uria wakwa wa ukiririria ri nie na nie ningaguikaria ihinda riria ria kugerio riria rigoka mabururi-ini mothe rigerie aria matuire guku thi Mwathani Jesu arogocwo icio nicio ciugo cia ngai iria tukwaranĩria nacio muthenya wa umuthi na ngĩaria ũguo ndĩraria ngĩmenyithia andũ atĩ mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩ twarĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa twabangĩte nĩ twarĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa twerirĩirie nĩ twarĩ na mĩtaratara mĩingĩ mũno twaigĩire o na bũrũri guo mwene o na mũthamaki na andũ othe nĩ maigĩte maũndũ mao no nĩ atĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ nĩ kũgĩte na maũndũ maingĩ mũno maritũ na maũndũ macio hihi magatuma mũndũ waiguĩte ũhoro ũyũ tũkĩambĩrĩria mwaka mũno mũno andũ a kũrĩa gwitũ Kayole Junction tondũ twakĩrĩ na cikeca nene mũno tũkĩrũga mwaka andũ othe nĩ monete ti itherũ mĩrango nĩ ĩkũhingũrwo no nĩ atĩrĩrĩ amwe makoretwo makĩnjũria mũtungatĩri mĩrango ĩno watwĩrire nĩ ĩkũhingũrwo na nginya ya makanitha nĩ yahingirwo rĩ ũhoro ũcio ũhana atĩa mwathani Jesu arogocwo nĩ atĩ ciugo cia ngai ciatwĩra atĩ muraika ũrĩa wĩ kanitha wa Philadelphia nĩwe ũrarĩrio na ararĩrio nĩ ũrĩa mũtheru na ũrĩa wa ma na nĩ atĩ ũcio hatirĩ ũngĩ nĩwe Jesu Kristo na nĩwe ũraria na hĩndĩ ĩyo aragia aragĩria mũndũ ũgwĩtwo Johana gĩthama-inĩ kĩa Patimo na akĩaria aragĩria makanitha mũgwanja marĩa ma kũrĩa Asia kanitha wa Efeso wa Simurina wa Perigamo wa Thiatira wa Saride wa Philadelphia na wa Laodikia no ũmũthĩ tũkwaria tu o ũhoro ũcio wa kanitha wa Philadelphia na nĩ atĩ kiugo kĩa ngai kĩoiga atĩrĩrĩ
ucio wa ma na mutheru oiga atiriri ni njoi ciiko ciaku thiini wa mahuku macio kana marua macio mothe ungithoma thiini wa marua macio mothe mandikiirwo makanitha macio mugwanja kiugo kiu ki handu kihuthiritwo o handu ati ni njoi uhoro wa ciiko ciaku ni njoi uhoro wa wihokeku waku ni njoi uhoro wa wikindiru waku ciugo icio ciothe ni Jesu waritie na ni ati ni arauga ni oi uhoro witu ithuothe na tondu mundu wothe gutiri mundu ngai atoi uhoro wake riu ni wega ukimenye muhari ucio wa kanana aroiga ati ni aramenya ati we uri ona hinya hanini na ni ati muturire-ini waku Jesu akiaria aroiga ni oi wina hinya o hanini nduri na hinya na nduri na uhoti muingi no ni kiugo ni kiauga atiriri ona kuhana oro uguo ri nduri wetikira kumukana na nduri wetikira ona hanini gukorwo ukiregana na uria augite ni undu ucio akiuga nikio akiigite murango muhigure mbere yaku murango gutari mundu kana kindu kingihota kuuhingura mwathani arogocwo ni ndirenda witikie ati gutire kindu kana mundu mathina maria mothe mekuo gutire kindu gikugiria murango uria ngai akuhingurire uhingike gutiri uritu ona umwe ukugiria maundu maria ngai akubangiire mage gukinyanira ndirauga uguo niki riu twi mweri wa mugwanja kuma Januari nginya mweri wetandatu maundu maku maingi muno ni mahinganite no ni ati hari ngai maundu mothe ni mekwagirira kiugo kia ngai kiratwira ati ni aigite murango muhingure mbere na ni aramenya ati we wina hinya o munini ni aramenya we witikio waku no munini ni aramenya nduri na mbeca ona ni aramenya nduri na githomo no maundu maku mothe ri arona no manini mwathani Jesu arogocwo no kiugo kiroiga atiriri ona me manini uguo ri nduri wetikira gukana Jesu na tondu nduri wa mukana nake ni arerutiraga kiuga ati nake tondu nduri wa mukana ni nake ni egugutethia ni egukuhotanira ni egukurwirira ona korwo muhari wake nda waibuku riu ni uri na ciugo urauga atiriri ati ni ngukuhe amwe aria athunagogia shaitani mwathani ndaguthaitha niä ta Solomon ona andå arä a angä tiga gå tå he andå acio athunagogi ya caitani nä tondå kä andå acio athunagogi ya caitani mandä ko moiga nä ahenania ana rä u ningä nä andå arä a metuaga na nä andå arä a thamiri ciao ikuä te na nä andå arä a mecikaga matekaga maå ndå ma gå kenia ngai mä kä rä-inä yao yothe ya maå ndå mekaga maå ndå mekenie o ene nä å ndå å cio ndagå thaitha mwathani ä tä kä ra kå garå ra ngoro cia andå acio ndä renda tå thiä muhari wa ikå mi naguo muhari wa ikumi uroiga atiriri ni tondu we ni witikirite kuigua ona gukindiria uhoro-ini wa kirira giakwa ri mwathani Jesu arogocwo tondu ni witikirite gukindiria na ugakiririria hari kirira kia Jehova na watho uria atuite na maundu maria mothe oigite nakio kiugo kiroiga atiriri ona nie ni ngakuiga ihinda riria rigukinya rikorerere thi yothe rikore andu aria othe me thi yothe na matuike akugerio mwathani Jesu arogocwo gutire mundu utoi ati thi yothe ihinda riri magerio ni makinyite ni tondu ni kugite na murimu munene muno wa king'uki gia COVID-19 na andu othe makagerio na mabururi mothe makagerio mabururi mothe makainainio no ni ati riri mahuritwo na murimu makainaina mahuritwo na uchumi ukagwa mahuritwo na bara cia micii andu othe no kurwa mararwa no ndirenda gukwira atia kiranä-ro kä a ngai nä kä ama ngai ndahenanagia ngai oigire atä rä o kä ambä rä ria kä a mwaka å yå atä nä ngå korwo hamwe nawe ngå igä ire murango muhingure mbere yaku å rä a å tangä hingwo nä kä ndå kana må ndå ona caitani ndangä å hinga ona COVID-19 ndängä å hinga ona mathä na marä a mekuo matingä å hinga nä tondå å cio nä Jesu mwathani arogocwo nä ngwenda gå kwä ra atä ngai ndahana ta må ndå ibuku rä rä a tå tegå thoma arä ibuku rä a Petero wa kerä ithatå muhari wa inyanya yugaga atä ndå kariganä-rwo we murata wa mwathani nä tondå harä ngai må thenya å mwe no ta mä aka ngiri na mä aka ngiri no ta må thenya å mwe gå tiramakania mĩeri ä yo ä thirä te nä igana gå tiramakania we rona mahinda mathirä te atä a no nä ndä rakwä ra atä rä thäinä wa rä twa rä a Jesu ona korwo gå gakorwo gå tigarä te sekondi ä mwe nä getha tå rå ge mwaka wa 2021 murango uria ngai ahingurire na akiuga ni ekurathima mundu wake uguo noguo guguthie na gutikugia nganja ndirakumiriria uri hari uri ati ngai ndahenanagia ibuku ria ndari 23 muhari wa 19 na nituguthomerwo ni muroithe witu Iburahimu riroiga atiriri
kare ke tuthomerwo no rireda gutwira ati ngai ndahana ta mundu ndangihenania tuthomere muro ithe witu Ibrahim dari 23 muhari wa 19 tuguthoma kiugo kia muhunjia ngai ti mundu ati ahenanie ninge ti ta muro wa Adamu ati niguo erichuko he ire akiuga undu na age kuika ona kana aria uhoro na ndarikire hinya mwathani Jesu arogocho amen ngai ti mundu na ndahana ta muru wa Adamu urio igite tondu ni nie erire na kijira ati mwaka uyu ni mwaka wa kuhingurirwo mirango mwathani arogocho amen nie ni ati ni jo ti mundu uguo oigire no muhaka ahingie mirango yo wa kuhingurire mori tumaria mothe ugukorwo namo kiugo giake kiugaga ati ungikagera kundu kwe jo itiga kuridania ungikagera kundu kwe mikuru daga gutiganiria ungikagera kundu kuraka na mwaki ni aga kuhitukia na ndukahia ni mwaki ucio ona ni nimbe ciaguo ona ninge ndukanunga ndogo ungikagura kundu weruini ndukario ni nyamu cia weruini ona ungigakorwo kiambata irima ngai wa muyo daga gutiganiria ni undu ucio mathina maria mothe twinamo mori tumaria mothe twinamo Nidireda gukwariria we muru na mwari wa ithe witu nidireda gukwariria we oranyo na uri hari a hothe uri ati ngai tahana ta mundu na ndangiugondo na arege kuhingia hamwe noguo ni wega guikara wihokete ngai maundu ini mothe ni tondu wa mwihoka auga ati hindi ya kugerio ya kinya ni gukuhotanira ni kuri maundu matatu ngukwira na maundu maya ngukwira ona akoro tutikumathoma kirikaniro ini withomere no ndu wa mbere ndirenda gukwira ati Etikira kugwatiria na kumereria riria mathina moka mathina maria mothe mangiuka mbere yaku tiga kuigua guoya ingukwira uikare ta Daudi thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere 17 muhari wa 32 mundu ugwitwo Daudi riria akinyire kuria Goliathu ari na akiona nginya muthamaki ni aramakio ni Goliathu erire muthamaki atiriri reke gutige kugia mundu ona umwe ukuinaina ni tondu wa Goliathu ni nguhurana nake mwathani arogocwo ni ndiendo nawe ukorwo ni witikirite kuhurana na mathina magukora ndukae gukua ngoro magukora umiriria ni ndienda gukwira undu wa keri umiriria uhinyaru uria uri naguo tondu maandiko matura ni njuye ati wewe na hinya o hanini no ndu wetikira gukana ritwa ria Jesu mwathani arogocwo itikira kugia na kumiriria uhinyaru-ini uria wothe we naguo ikara ta muru wa ithe witu Paulu tondu Paulu thiini wa ibuku ria Akorintho wa keri 12 muhari wa 12 oigire atiriri ni tondu wa Jesu nie ni nginyaga hindi ngaga hinya ni tondu hindi ira nyonekaga ta njuritwo ni hinya muno hindi iyo ngoragwo na hinya mwathani Jesu arogocwo itikira guikara umiriirio ni tondu wa Jesu riria andu marona ta urathira ugakorwo ni hindi wina hinya muno mwathani arogocwo itikira kugwatiria ona kurumia hinya uria uhetwo ni ngai mwathani Jesu arogocwo ikara ta muru wa ithe witu kana ta mundu wetagwo Gideoni thiini wa ibuku ria atiriri bururi ithathatu muhari wa 12 ni tondu aimirirwo ni muraika wa mwathani amwirire Gideoni tiga kuoya na tiga kuinaina weja beno ya ngai uria wi iguru muno ona akorwo ni agiire na maundu ma gukararia ri ndirenda gukwira ona umuthi noguo ngai aroiga we njamba ina hinya ngai aroiga we njamba ina uhoti ngai aroiga we njamba igutorania tiga kurwo ni hinya muru na mwari wa ithe witu tiga kurwo ni hinya we mwanake uyu tiga kurwo ni hinya we muiretu uyu tiga kurwo ni hinya ati tondu makanitha ni mahingitwo itikira ikara umenyete ati ngai ni akumahingura tondu ndaragia ta mundu na ndangihenania uhoro ucio niguo ndirenda gukwira ati murango ni muhingure na ni muige muru wa ithe witu wa toro haria hothe uri ndirenda gukwira ati ihinda riri MTN TV ni ihinda riayo we mwene na utongoria wa TV ino tukorwo tukiheo horo ni kiugo kiria ki thiini wa Korintho wa mbere 16 muhari wa 10 muhari wa 9 nakio kiroiga atiriri ngai ni aigite murango munene muno muhingure ni tondu wa television ino na ni ati wira munene muno ni ukurutika wa ngai ni tondu ni tugukinyira andu aingi muno aria me thiini wa thi ni tondu ngai ndaragia maheni witikire ati uhoro ucio ni wa ma ona utongoria wothe wa MTN mwitikire ibuku riu riratureirwo ni Paulo ati murango ni muhingure noguo niguo kuri na tondu ngai ni aigite murango muhingure mbere yaku gutire na undu ungi itikia ati ngai ni egugutongoria na ni egugwika wega
mwathani arogocwo hari ahothe yori itikirate kiugo kia ngai ni gia gukinyira na giguteithie reke ituhoe Jehova ngai we uturaga tene na tene woigire muthamaki wa matuine nduri hindu ngicokaniriria andu akuro uguo tuhu na nijue muthamaki the othe kuri andu othe marona television ino ya MTN ni kiugo giaku ni kia makinyira reke kiugo giki ngai wa matuine gia kuga ni uhingurite murango mirango yothe uhingurite mwathani wete kire ngai wa matuine gutikage mundu ona mwongehinga andu aku ni mahotanirwo tuhotanire mwathani turwirire bara ngai wa matuine no tuke maundu mothe ma utugi bururi witu ngai wa matuine tuhingurire makanitha uchumi ni uhinguke micii ni yagire na maundu mothe mathondekwo na nigetha ugoci wa ritwa riaku Kristo utuike wa gukinyanira na no ngai wa iguru twahoya roho na Jesu Kristo mukuri witu amen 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 TV doka gukugira horogure nitigo kiuke ngai kuma kuria kuria tugatiri ogute Solomon Kimari kuma kuria huruma ngai awa murathima ngai amweke mauru mega uguo uguo kuna murango muhigure witiki uguo nigo ngai agutwikira ugete kuna na muthenya wa rucio tene na nitondu aria marumagira tabari yake gocho ya kora hura every Sunday ni Sunday kigoso igakoroke matete muno muno gukutuku kwa biathainya kinya tha thita sio tukukayaro murathima ngai amweke maundu mega okinya tukona na muthenya wa rucio mugie na thayo na mutinde wega ngai amurathime kwa herini ya kiugo